on air. Na nĩ ngatho na ngage kunyita ugeni guku ariko Muthingi TV na ngage kunyita ugeni niguo ngikumenyithia maria makihanikite na magakiyumĩria ituri itiganite guku bũrũri wa Kenya. Umuthi akere nĩ tariki 15 ni thutha wa mathatu manini thutha wa ruhonge rwa kuramata maguta bũrũri-inĩ April ikorwo rukigathika mathogora meru ma maguta no mbere ndaya tumukire mamwe ma maria tukuharĩrĩirie. Na thĩinĩ wa Gikunjuro kĩa mohoro nĩ atĩ Akenya gũthithinio nĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkũ maguta ma betũrũ makĩambatĩra na ciringi 16 na thendi 96, dithũrũ ĩkĩambatĩra na ciringi 21 thendi 32 na maguta ma tawa makĩambatĩra na ciringi 33 na thendi 13. Mũtongoria wa bũrũri gwĩkinyia bũrũri wa Amerika agĩtanywo kũgomana na aigithia mbere ya kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. So I will expect the CECM for agriculture, for example, to show me not just how many avocado seedlings he has distributed, but how has the livelihood of the farmers improved as a result of our avocado program. Na minister a thirikari ya kaunti ya Naikuru kũrutirwo mũkana igũrũ rĩa uruti wĩra wao nĩ Governor Susan Kihika. Na ngage kunyita ugeni ngai kuhoya muhera oro hanini ni gugitukana kwa mitambo no riu ngage hoka ati ni wagitwamukira na njira njega ningi kwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhaririirie ni ati Akenya ni magitanyitwo ona kuigwa urugari makiria iguru ria ngarama ya muturire na ni kurumirira mathogora ma maguta meru gukorwo makianirirwo ni ruhonge ruramataga mathogora ma maguta goko bũrũri-inĩ rwa April. Kuringana kana riu thogora wa maguta ma betũrũ ũragĩkorirwo ũkĩambatĩra na ciringi 16.96 namo madithũrũ makĩambatĩra na ciringi 21 na thendi 32 namo matawa makĩambatĩra na ciringi 33 na thendi 13 kuringana na ndomereri ya ruhonge rũrũ yugĩte atĩ makinyanĩiri kinya rĩrĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta maya makĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte atĩ betũrũ ĩragĩkorirwo ĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 4.8 kĩbũgũ harĩ igana namo madithũrũ marakĩambatĩra na ciringi 10 kana gĩcunjĩ kĩa 12.52 namo matawa makĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 19.79 harĩ igana. Uguo niguo gũgĩikarĩte na ndikio hihi ũrĩa maũndũ magĩkorwo magĩikara no ĩndĩ mathogora macio nĩmo manaikorwo makĩandĩkithio ma igũrũ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rĩu tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ mathogora ma maguta tũkĩrongorerio riboti ĩngĩ na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩthiĩte icera rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa USA kũrĩa kana aragĩkorirwo agĩkinya mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ wa San Francisco, California. Ruto erĩgĩirwo gũkorwo akĩgĩa na gĩikaro na kambuni itiganĩte kana na andũ matiganĩte a wonjoria na nĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩagĩrithia wonjoria na ũiguano na makĩria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ wa USA oro ũndũ ũmwe na wa bũrũri wa Amerika. Imwe cia kambuni iria gĩtanyĩtwo gũkorwo magĩtũngana nacio nĩ cia Apple, Intel, Microsoft, Google hamwe na ingĩ nĩguo gũkorwo makĩarĩrĩria ũrĩa kambuni ici cingĩkorwo cigĩũka kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo na kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri.
Ucio ni mutongoria wa bururi akiri kuria bururi-ini wa Amerika. Tugitigane na icio tukirongoreria ingi ni ati munini wa president ni Rigathi Gachagua ni athingatite uiguano na unyitaniri gatagati ka mabũrũri ma Kenya na Colombia hari gukuria na kwagirithia thogori ya kahua. Akiaria ari bururi-ini uyu muthe wa ira, Gachagua ni agiikitie ritana kuri mabũrũri ona mangikorwo magikinyia guku bururi-ini na gukorwo makigura kahua na njira ya imwe kwa imwe hatakiri maburokas. Akoretwo akiumagario ni minister matiganite ta minister wa urimi ni Mithika Linturi, muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate hamwe na atongoria angĩ. What do you think? Kenya is in the continent of Africa, specifically in a region called East Africa. Kenya is the largest economy in East Africa and a gateway to the East African region. I'm here to talk to producers, to talk to roasters, and interest you in buying Kenyan coffee directly. And what is happening is that despite the fact that we have the best quality of coffee in the world, that high quality does not get the world. The few people who buy Kenya's coffee buys just a little of it. Then they buy other poor qualities from across the world and blend them with the Kenyan coffee. We are inviting roasters from all over the world to come to Kenya and get the highest quality of coffee in the world directly. We have just had a discussion this afternoon with the organizers of this forum, the Producers and Roasters Forum, with the possibility of Kenya hosting and roasters can come and meet face-to-face with the Kenyan farmers, visit their farms, sample the best, and be able to make an informed. That Kenya is also very advanced in terms of financial systems. Kenya is technologically compliant. It is very easy to come and do business in Kenya. Again, it is a very safe country in a region that is unstable, and it is the country of destination. Tugitigane na icio cia munini wa president akiri kuria bururi-ini wa Colombia na ni kuria agithiete itemi-ini ria gwethera kana gukorwo makiarĩrĩria mitaratara ĩgiĩ thogori ya kahua. Tugitigane na icio tukihiuke nginyagia kaunti-ini ya Naikuru na ni ati governor wa kaunti ino niwe Susan Kihika ni agithomeire minister a kaunti yake watho wa mirurungano riria marekagira kirore kandarathi cia maumerera ma wira, akiuga ati ni harire gukorwo aking'ethanira oro ndomwe na kufuta aria matagwikorwo makigiririka wira-ini wao. Ho ni akiugite ati kana Kihika ni oritie amemba kamiti ya utongoria wa kaunti gukorwo makiruta wira mukinyaniru oro ndomwe na gukinyaria utungata kuri muingi na ta uria maikorirwo makirira muingi, akiuga ati we ndagikorwo agicoka na thutha hari gutigithia wira aria magikorwo makiregeria wira moko-ini. Putting my county executive committee on notice to ensure that the development budget is 100% implemented within the financial year. The performance of the performance contract will also check on the impact of community empowerment programs. So I will expect the CECM for agriculture, for example, to show me not just how many avocado seedlings he has distributed, but how has the livelihood of the farmers improved as a result of our avocado program. That is your work, and you must make sure, since you have signed this contract, I will be sitting with that contract. Luckily, my people of Nakuru County, God gave me a little wisdom. When I got them vetted, I never gave anybody a 5-year contract. I gave my CECs and my CEOs only 2.5 years. I told them, before this wananchi wanifukuze, kwanza mimi nitawafukuza hawa. So the point is, lazima mufanye kazi. Mimi waambia mara mingi,
Nakuru has a history of one-term governors, and because I intend to go for 2 terms, God willing, I know the only way the citizens of Nakuru will extend my contract is if I work. And I will only be able to work if the ministers, the CECs and CEOs are doing their work. So before nifukuzwe after 1 term, mtakuwa mshaenda zamani. Na iyo ni ripoti kuma kaunti ya Nakuru. Tukiume kou tukihioka nginyagia kaunti ya Embu, na ni ati makiria ma family 30 matigitwo magitara hathara na ni thutha wa mutino wa mwaki wikorwo ugicina na gutua nyumba ciao muhuhwai wa ira. Aikari acio aria na maritie na andiki a mohoro thutha wa mutino ni makomithitie na njira nene ruhonge rwa thima mwaki nikiria maugite ati ni maraikorirwo makiremwo kuhurana na mwaki uyu thengia wa korwo kana wa ofisi ciao gukorwo ire mita tu 300 kuma haria mutino uyu wa mwaki urakihanikire, no na kuri uguo gutikire mundu wothe uraikorirwo akigurara mutino-ini uyu wa mwaki. Ni mkaanji wa Manjimbo pande ya Muthaiga, na ile imetokea mimi nilikuwa kwa nyumba nikaitwa na mwanamke akiwa nje akaniambia nikunje niangalie moto ama ni kitu gani inaendelea mbele. Mimi kukimbia nikukunja, nilipata moto inaendelea kuchoma. Mimi nikaanza kuokoa yenye ilikuwa karibu. Ndipo vijana walikunja wakaanza kuokoa. Kijana mmoja wa nduthi alipigia zimamoto simu. Wakaanza kusema hawana manji, wakaambiwa wakimbia wakunje. After kukunja walikunja na manji kidogo, malake ikaisha. Wakaanza kuomba usaidizi, dakika ya mwisho wakatuachanisha na moto wakaenda. Nyumba zetu zote zimechomeka na vitu zingine zimechomeka zote. Tulikuwa tumeenda kazi kama vile tumezoea kwenda kazi asubuhi. Kufika saa 11, kufika pale tukakuta tunaambiwa nyumba zetu zinachomeka zote. Naitwa Mela hapa hivi Ngatha Kariuki, niko Kamiu Secondary School form 2. Tumetoka shule tukapata kila kitu kimechomeka, vitabu, manguo za shule. Tunaomba tu usaidizi. Ni huzuni sana kwamba serikali yetu ya kaunti wenyewe zimamoto ilikuja, lakini hata kama ilikuja haikuweza kufanya kama vile wananchi walitarajia. Hii nyumba ambalo ama hili jengo ambalo limechomeka tuko 300 meters from the fire station ambayo iko hapa Manjimbo, inaitwa County Fire Station, iko hapa Manjimbo. Tuko 300 meters away from hiyo station, na gari ambayo ilikunja haikuwa na ile uzito wa kuweza kuzima ile moto. Kwa hivyo imekuwa hapa throughout ikijaribu kuzima, lakini nyumba imechomeka tu yote, bado wakingangana na kuzima. Manze, mngekuwa mnakaa mida masaa inafaa na gava tunajua ni nyinyi matime yenu nafaa kuchachisha, masaa inafaa kufika light on time. Sisi nasikia inatuma sana kama yuta hapa, wasiwasenke ndo wametuokolea sana, imekaa mna maji kiasi. Naitwa Same Mogo, Chief Cameo Location. Kutoka mwendo wa saa 11 hadi saa hii inaelekea saa 2 tumekuwa hapa tukijaribu kuzima moto ambayo iliwaka mahali hapa, na ukweli tumeona hata kuna wanafunzi ambao kesho watakuwa wakienda shule. So naomba ule mtu wako na msaada ambaye anaweza kukuja kusaidia, including our departmental hands, including wakubwa wa county, ni vizuri wajitokeze na wakuje ili tuweze kusaidia hizi familia ambazo zimeweza kuadhirika siku ya leo. Tugitigane na icio ciĩgiĩ mutino wa mwaki kaunti ya Embu, tukihioke nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ itũra rĩa Ndaragwa nĩ atĩ thukuru wa ciana cikoragwo na wathe wa kana na mawathe ngũrani wa kwanzora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, na ũrĩa mũno ũkoragwo na ciana iria cikaraga na mawathe ma kĩmeciria nĩ wamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ kambuni ya wendia kana ya ũthondeki na wendia wa rangi ya Crown. Thukuru ucio wa thirikari ukoretwo utiganĩirio na njĩra nene, na rĩu ukoretwo ukĩrĩgĩrĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, na kũrĩa rĩu maikĩtie rĩte na kũrĩ andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na kambuni ingĩ itiganĩte gũkorwo ikinyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ ciana icio nĩ ciakorwo cigĩikara mĩtũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, na tukikata watu wapige makofi. Ndio hiyo. Jitagwo Margaret wa Irimu wa Gĩkaria, na gũkũ kwa Njora special na kuaga kwa BOM member, na
nĩ gũkoragwo na ma challenges maingĩ mũno nĩ tondũ ona kũrĩ hĩndĩ gũkinyaga itũra rĩrĩ rĩgakorwo na ng'aragu mũno, na rĩrĩa gwakorwo na ng'aragu mũno head teacher arutaga irio gwake nyũmba, na arĩkia kũruta gwake nyũmba nĩ atwĩtaga ithuĩ tũrĩ BOM mũndũ agoka na kĩrĩa akuona. Niĩ njĩtagwo Esther Wambui wa Mbũgua, na nĩ mwarimũ mũnene wa Kwanjora Special School, na Kwanjora Special School nĩ cukuru ya ciana ciĩna disability kana mawathe na kuga na Gĩkũyũ, na disability ĩrĩa tũmĩnjaga nayo nĩ disability ĩtagwo cerebral palsy, ĩrĩa kuga atĩ ciana nĩ ciagĩire na nĩ ikoretwo ina damage thĩinĩ wa brain, na ciana icio nĩ ikoragwo ciĩ challenged mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Intellectually ciana icio itihotaga gũthoma wega, mabataro marĩa twĩna mo right now no twende irio cia kũigana gũkĩheaga ciana icio mwaka mũgima. Thĩna ũrĩa ũngĩ tũkĩrĩ naguo mũno makĩria nĩ thitima. Thitima ta ũrĩa tũĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ mũno, na nĩ tũreciria korwo nĩ tuone andũ magũtũ assist no tũthiĩ the solar way, na nĩgetha tũhote reduce thitima, tondũ nĩ maita maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩhorerio thitima nĩ Kenya Power tũremetwo nĩ kũrĩha. My name is Nicholas Wanambisi. I am the Group Human Resource Manager of Crown Paints Kenya, based in Nairobi, and I'm here at Kwanjora Special School. It is a very important occasion for us as the Crown Paints team, because this is a special school. A special school means they have special needs and they need support from the community and society. Now, Crown Paints is so passionate about corporate social responsibility, and we have been associated with so many projects across the country, and therefore it is a privilege and we are proud to be associated with the Kwanjora Special School. Nĩma wĩragwo gũteithia ti kũragana nĩ ikinya rĩega kambuni ĩyo ĩkĩoete gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩagĩrithia ona mĩtũrĩre ya ciana icio. Riboti yo kuma kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩragĩtuĩka mweke tũko tũgĩikĩria oro hanini gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria kwa Facebook nĩ @Muthingi TV, kwa WhatsApp nĩ 0794442544. ikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Ningĩ no ũkĩnjĩre kana hihi mwena wa kwanyu ngari nĩ igĩkorirwo cikĩambatĩria thogora kana marĩhi ma ngari kumana na kwambatĩrio kwa thogora wa maguta. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgathiĩ ore mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na mangĩ marĩa tũgĩkũharĩirie gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV Gikunjuro kĩa mohoro. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kevin ne
murimi muramati na nie Njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maundu megie no urimi na taririkana turagubundithia urimi wa mbembe tugabundithia wigi wa ng'ombe wigi wa nguku wigi wa mburi na maundu mothe mahana urimi hindi ciothe ungikenda kuruta urimi kana kuruta wira wa urimi uria urakurehera mbeca ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia urimi tiga Njoroge na umuthi ndirakwira umuthi ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthengi TV withomere wionere na uhige na urimi ririkanaga gibindi niki murimi muramati. na nĩ twagicokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũgikorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ gĩkũnjũro kĩa mohoro. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩrongorerie ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ ithĩi cia macani nĩ cikĩhĩmbĩirie ũthĩi wa macani mũthemba wa orthodox, kuona atĩ nĩmo maragĩkorwo na baida hamwe na gũkorwo na thoko harĩrĩku makĩringithanio na macani mangĩ ta ma CTC marĩa no nginyagia makorwo makĩgererio thoko-inĩ ya Mombatha. Gĩthii kĩa Thumaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kĩmwe kĩa ithĩi 11 na iria cikĩhĩmbĩirie ũthĩi wa macani maya ma orthodox, kũrĩa harĩ kiro milioni 22 cia macani kiro 5 ciakorirwo kana kiro milioni 5 ciakorirwo cigĩthĩo nĩ cia macani maya ma orthodox. Ĩno kana ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya mũrũgamĩrĩri mũnene mĩhang'o-inĩ ya gũthĩa macani KTDA nĩ Festus Kambori. Yenyewe ile chai yote tulikuwa nayo karibu almost 22 million kilograms of green leaf, kitu kama around 5 million kilograms zilienda orthodox. 5 million, zaidi ya 5 million kilograms zilienda orthodox. Kwa hivyo hii mwaka pia tunatarajia Mungu akitujalia market mzuri tutapeleka zaidi ya milioni 7 za orthodox huko. Na muthenya wa muthe tuma githomo kia orthodox tea ani twathoma atwerewa uria majani ma orthodox mathondekagwo ani twerewa ati majani ma orthodox tikubandwa mabandagwo ni kuthondekwo mathondekagwa. Orthodox ni cai umwe urafeci bei njega muno. Mwaka ucio urahitukire ni turabatire gubeci bei njega ya kuma $4 guthie $4.5, average ya $4. Most of the factories ile irekaga irathondekaga cai wa orthodox we compare na CTC ile irathiaga na 2.85. Orthodox tea is a different method of processing from the same tea we get from the farmer. When it comes to the factory, we take it to a different line of manufacture, machine tofauti. Na hiyo machine kazi yake sana sana ni kufanya rolling, so that leaf is rolled as compared to the CTC where we cut it, tear it and tear it. For orthodox, we do not require the farmers to plant a different type of tea. It is the same tea. When it comes to the factory, if the manager has installed a line of orthodox, ile mtambo ya kufanya orthodox tea, manager anagawa hiyo majani, ingine inaenda kwa CTC, ingine kwa orthodox. So ile ya orthodox, it goes to different markets, or to the same markets we have CTC, but as a different product. Na rugambi rũu wanake rũigwo gakĩmenya hatirĩ ndũngĩtangaja tiga gwĩcenjia kĩratũ
tugagikira kiarafa tugakiruga 1-2 moja nginya kuria iharo-ini nakuo tugagikia kabiro uria maundu maragithi na mbere na kwigarirwo na ni ati kigomano kia anyiti itemi mathako-ini ni kiingirite thiku ya keri na ya muthia guku mucii munene wa Nairobi rungu rwa mutaratara wa gucenjia mathako. Anyiti itemi acio a mathako marongoreirio ko makiarira mitaratara iria yagirirwo kana iria itanyitwo ikorwo ikiagirithia na kana kwagirithia mathako na makiria ma mubira wa maguru guku bururi-ini wa Kenya o rondu mwe na guteithia muthako ucio gukorwo ukihanda na kugacira. This is really the idea behind organizing the Africa Football Business Summit. It's about bringing stakeholders together to see what can be done to move the industry forward, football and sports in general. It's high time we had a stronger participation from the AU specifically. CAF already is involved in this football space, that's automatic. But in terms of creating a framework where sports, football can thrive as a business, then we need players like the AU to come in. The lack of transparency, accountability in the federation is a consequence of mismanagement, which is again a lack of having the right professionals in the right place. So how we fashion our players, our youths, when they take up leadership position, that will determine their integrity and which will enhance transparency and accountability in the ecosystem. It is very important for the leadership of any sports entity, once you've closed the deal, to ensure it works out by providing, because you understand the game better than the other guys that are giving you money. You understand your business. So it's very important for you to be able to give insights and advice in terms of how to execute the sponsorship, provide avenues for activation, such that the sponsor is happy with the results that they are getting. The discussion at the point of renewal becomes much easier. Kiu ni kigomano kiria kirakirikirira muthenya wa umuthi guku mucii wa Nairobi tugitigane na icio ni ati munyitiriri wa rekodi ya thi mahenya-ini ma kilomita 5 na kilomita 10 ni Agnes Ng'eti ni agitume kana ni agitugite mami wao niwe mumuciari Veronica Sheruto na uhotani kana ni uhotani ucio wake kuona ati mami wao ni wikoretwo kirugamite nake na njira nene na makiria mathako-ini na gukorwo akimuhe mwihoko na hinya gukorwo agicindana bitika-ini na makiria cia thi yothe. It's a surprise to me, and I thank God. I thank the management. I thank Madam, all coaches. Race haikuwa like tough, juu sikuwa prepare for record, but I went nikiwa 5 kilometers, nikaona niko inside world record because nilicross na 14:25. Na Jebet, endelea kufanya bidii. Ongeza record. Kwa mingi. Tumefurahi kama county government ya kwamba sisi sio kwa jina tu, lakini tunaendelea kufunja marekodi. Tunataka kumpongeza Agnes Chebet kwa sababu ya kazi njema ambayo alifanya. Nacio bitika ke bururi cia mubira wa volleyball no igithiete na mbere kunyita thinga riri timu itiganite igithiete na mbere na kuyukia uhotani timu ya Kenya Army marikorirwo makihaithia cia seti 3 kwa gibugu na Post Bank mariko makihota Nairobi Prisons na seti 3 kwa 1 na KPC marakikorwo makionia kanyoni wa Ng'ethe timu ya Vihiga na seti 3 kwa gibugu.
Na riboti iyo igie mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball niyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Gikunjuro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũgĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ oro ũndũ ũmwe na gũtĩhokera wĩroreri wakwa ndagĩka ici iragĩthiĩ 30. Ngatho cia mwanya mũno na kũrĩ arĩa makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Mũndũ gwĩtoti Chege wa Njohi nĩ wĩra mwega wakĩruta wa gũtinda ũkĩhang'ia nĩguo andũ kana Akenya magĩikare magĩtaũkĩirwo nĩ ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka. No itanakiumĩra nyenda ngagĩgũtiga na ithagũmia na ũmũthĩ ndirakĩenda ngĩgũtige na thimũ ĩmwe atĩ ũtathiaga ugaga no nyina ũĩ kũruga, koguo nĩ wega ũgakiumagaraga nĩguo ũgakĩmenyaga maingĩ ndũkanagĩikare hau ũgĩikare ũkĩũĩ o kaũndũ kamwe. Ngiuge atĩa mwaro ũyũ ngũgĩtiga kana ngũgĩtigĩra mũndũ gwĩtoti wa Mbui wa Njaũ nĩwe ũgĩkorwo ũgĩkũmenyithia ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhanĩka wona ciakĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya mũno niĩ rĩakwa Mwangi wa Murugi.